Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Kemenyai kuitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
mũrata wa Ngai. Niĩ naniĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda nĩmũrĩirwo nĩ Jesũ witũ. Kũu tikuo ngwendaga tũthiĩ, ngwendaga tũthiĩ kũndũ kũngĩ kuo ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Jesũ Kristo amũrathime na amũririkane maũndũ-inĩ manyu mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ njũĩ wega na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkĩgeithie mũrata ũmwe waku hau ũhoro-inĩ ũmwĩre nĩ ndakũgeithia mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndakũgeithia mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana, tondũ ngeithi nĩ cia Ngai witũ. He rwĩmbo twainaga rĩrĩa twarĩ anake, tweragwo atĩrĩrĩ: ti kĩeha ndamũrehera ũmĩrĩru nĩguo ngwete, ndawambararia na igũrũ mũndũ wothe awĩbarĩre, ndungata ciothe geithaniai, geithaniai, ngeithi nĩ cia Ngai wanyu. Ngeithi nĩ, no nĩ ndagarũrũka hanini ngoiga atĩrĩrĩ, ngeithi nĩ cia Ngai witũ. Ti kĩeha ndamũrehera ũmĩrĩru nĩguo ngwete, ndawambararia na igũrũ mũndũ wothe awĩbarĩre, ciana cia Ngai geithaniai, geithaniai, ngeithi nĩ cia Jesũ witũ. Amen. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno na ndagũkumia mũno, we Ngai wa igũrũ. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na riri. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ gũtindania na ithuĩ na gũtũmenyerera. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kuuga wĩ mũtheru na gũthoma kiugo gĩaku, na gũgũthaitha mũno na gũkwambararia mũno. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithia rĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani Jesũ, nĩ twetereire kuona ũtorania waku ũgĩtũtoranĩria naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, no naniĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya Ngai kũririkanwo nĩwe na gũtoranĩrio nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũgũteithie, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩehĩndĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha ũhumwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ
ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Wagai. Mwathani arogocwo mũno nĩ mwageithania ngeithi cia Jesu Kristo ngeithi nĩ cia Ngai witũ ũguo nĩ wega rĩrĩa twakinya kanitha-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkageithania okorwo nĩ mũthuri na mũtumia na me hau na ciana ciake makageithania ngeithi cia wendo wa Mwathani tũkĩingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na akorwo mũtiraranĩria mwambe mwaranĩrie tũrĩkie gĩthomo wona twarĩkia gĩthomo maũndũ macio mangĩ mũtigũkĩarĩrĩria kana matũraga marakarĩte na andũ matirutũraga marakaranĩire Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuothe mwetĩkĩra kũgeithania na kũgeithĩka onacio matanageithĩka nĩ kũrakara nĩ marakarũka onacio matarageithania nyũmba rĩ nĩ mendana rĩu gũtirĩ na mbara tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtirĩ thĩna nĩ kuohora kĩohoraga nĩ kuohanĩra kĩohanagĩra nĩ gũtheria gĩtheragia Mwathani arogocwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa ngeithi icio nĩ ndacirorangĩra haha ndona andũ nĩ mageithania andũ nĩ ihinda mataheagwo rĩa kũgeithania no mũtigakĩgeithanagie hĩndĩ ciothe nĩ mũkageithanagia rĩrĩa ndatũmwĩra mũgeithanie Mwathani arogocwo nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda wega na niĩ nĩ ndatinda wega na arĩa twatinda nao nĩ twatinda wega na thayũ wa Mwathani na nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana ũmũthĩ ndinaria na andũ mũno na thimũ no thimũ igĩrĩ ithatũ no nĩ nguonaga message na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi ũguo mũthĩ ndeto iria ndĩnacio nĩ iria ciĩ message-inĩ tondũ kwaranĩria na andũ mũno ũmũthĩ na thimũ ndiarĩtie mũno nao ona matikinyĩte andũ atatũ kana erĩ no maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai ngakena nĩ kũmenya message icio wandĩkaga nĩ cingĩraga thimũ-inĩ yakwa na nĩ ndĩraciona na ngacithoma na ngacitaũkwo no ngaigua kĩeha mũno na ngaigua maithori maingĩ tondũ ti therũ
andũ marĩ ona mathĩna maingĩ na andũ marĩ ona maruo maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ruo rũnene icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene rĩrĩa mũndũ aragerera thĩna-inĩ na wĩcirĩtie thĩna-inĩ ũcio nĩ ũkumĩra, ũgakinya handũ ningĩ ũgacoka thutha, na ũrĩa wa gũcokia thutha nĩ ũrĩa ũreciria nĩ wa gũkũruta thĩna-inĩ. Ndĩna mũtumia haha ũrarĩ na thĩna, na thĩna ũrĩa ararĩ naguo nĩ wa mwanake wake, nĩ wa mwanake wake. Mwanake ũyũ wake agakorwo nĩ mwanake mũnyinyi, arakorirwo oima form 4, ndaikarĩte, oimire last year, ti aya maroimire rĩu, oimĩte last year. Rĩu agakorwo na thĩna wa mwanake ũyũ ndagaikare mũciĩ mũno na ndagaikare gĩcagi. Agĩthiĩ akĩaria na mũtumia mũrata wake, akĩmwĩra na rĩu rĩ, tondũ we nĩ umagaraga rĩ, ng'ania nĩ ararĩkirie thukuru, ndũkĩmuoe wethe handũ ũkũmũthinĩkĩrĩria ehere gĩcagi gĩkĩ kamũira ndĩkĩona mbeca cia gũkĩmũingĩria college tondũ ndirĩ ndĩrona. Mũtumia akĩmwĩra ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo. Ciana ici nĩ nyitagĩrĩra, githĩ ndũramenya nĩ nyandĩkĩte ciana ta 15 kana 20. Onake nĩ okay ndĩmũthinĩkĩrĩrie handũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa athire kũmũthinĩkĩrĩria rĩ, amũthinĩkĩrĩirio thikũ 2. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, akĩmũthinĩkĩrĩria gwake mũciĩ gĩtanda-inĩ gĩake, akĩmũtua mũrũme, mwanake mũnyinyi mũno na mũtumia na 54. Rĩu mũtumia ũyũ kĩũria gĩake nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ agagĩũka mande, tondũ nĩ niĩ ndaneanire mwana ũyũ moko-inĩ ma mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ndehirie, ta ndeithiai ona inyuĩ tondũ nĩ mũndeithagia. Nĩ ekire mahĩtia kana tiguo igĩte? He mahĩtia ekire? Eciragia mũndũ ũyũ nĩ mwega, neciragia nĩ mũtumia magĩthomaga nake ũrĩa andũ magĩtũraga, ũmwe agagĩthiĩ agakĩrathimwo nĩ Ngai, akarathimĩrwo Nairobi, nawe ũkarathimĩrwo gĩcagi mwena-inĩ wa kũrĩithia. Agĩgĩciria handũ hamarĩithie na mũriũ rĩ, na he mũrata wakwa twathomaga nake ũranduu wega rĩ, nĩguo andũ makiugaga rĩ, ndamenyire mũratawe nĩ agarũrũkire, ndamenyire nĩguo wĩra wake. Rĩu aranjũragia atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũnjokithie kĩũria gĩkĩ, to biũ biũ nĩ ndaneanire mwana ũyũ rĩ, na nĩ mabiũ biũ ningĩ mũneana ndamũneana kwĩ mũrata wakwa rĩ, agĩthiĩ kũmũtua mũrũme nake agĩthiĩ gũtuĩka mũkarĩ, ngwĩka atĩa ta mũciari? Hakinya hau hathiaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũragĩrio na gũkĩoneka nĩ kuoneka keneni handũ angĩthinĩkĩrĩrio. Na agakiuga nĩ egũkĩenda tũkĩonane nĩgetha tũkĩarangie. Ona inyuĩ ta njokeriai,
Mũnjĩre kana mũtumia ũcio nĩahĩtĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre kana nĩahĩtĩtie. He ingĩ ndĩretha haha na ndiramĩona tũtigũtinda tũkĩmĩetha. Na ndigũtinda ĩkĩngia. Ĩyo ndona reke thome ĩyo. Kũrĩ ũngĩ nake ũra request. Na ara request wega. Na aka request na gĩtĩo. Mĩaka yake yothe ndarĩ ona ũteithio wa mbeca iria athũkũmaga. Rĩu aroria kana tondũ nĩ mũhonoku rĩ, eite arĩ o mũhonoku akua thenge nĩ maũndũ marĩa arona, kana nĩ akona Ngai. Nĩ ciũria nĩ inyuĩ ndĩrorio na inyuĩ. Nĩ nginyĩte mũico. No ndeite na ndĩ mũhonoku. Ndeita nĩ ngona Mwathani. Njeherere maruo na mathĩna maya. Nĩndona mũkiuga atĩrĩrĩ, Eric Maina akiuga mũtumia ndahĩtĩtie. Susan Mwangi akoiga, "Oi Mwathani Jesu Kristo, ruta mwana ũcio kũu." Kwa tondũ nĩ ũrĩ na hinya, nĩ wega kũmũhoera. She should not be guilty because she thought the son was in the safe hands. Nĩguo nĩ ndona ũrĩa mũcoketie na ndona ũrĩa mwarĩtie. Yũyũ nake tanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga ona inyuĩ kũmũkuithia mũrigo. Mũndũ nĩ mũhonoku na ahonokete mĩaka mĩingĩ, arutaga wĩra ndarateithĩka, mathĩna nĩ maingĩ mũciĩ. Rĩu aronirie atĩrĩrĩ, akuhĩhie tũmatukũ. Erute muoyo kana nĩ egũthikwo Ngai tondũ eita wĩ mũhonoku akĩmenyaga ndĩrenda gũkua njeherere thĩna ũyũ. Nĩ mũĩ Saitani e wĩra-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ Saitani e wĩra-inĩ. Na nĩ gũthũku makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthekire mũno mũthĩ rũcinĩ na mũtumia wĩtagwo Praise and Worship. Nĩ ũrata wakwa mũno wa ithĩra, nĩ maitũ ũcio. Ndiendaga gũtinda ngĩmũtengũra mũno. Arĩ o kũrĩa USA. Ngĩmũhe ona ni ibataro. Na ti ibataro rĩa mbeca, tondũ andũ arĩa me mabũrũri ma nanja rĩngĩ muona thimũ yakwa yagai, ona nĩ kuona ibataro. Tũkĩaria ũguo ndamwĩra he mũciari ũmwe nake wĩna thĩna. Tondũ mũirĩtu wake nĩ athire akĩhandĩrwo ithĩgĩ. Na hoimo harĩa ndeto ici kumĩte we ndũkenda kũmenya nĩ ha. Agĩthiĩ akĩhandĩrwo ithĩgĩ. Athiĩ thekire ndaremwo nginya nĩ gũcoka toro. Twaria ũhoro ũcio. No ngĩũigua kuma kũrĩ mwene ũhoro rĩ, nĩ ũhoro mũritũ. Tondũ mwene ũhoro ũngĩmuonia ũhoro ũcio nĩ mũritũ rĩ, kana nĩ mũhũthũ, nĩ ũgeragia kũrora ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩhana, nĩgetha ndũkae kũmũbacania na ndũkae kũmũthinĩkania, tondũ nĩwe ekuonete wagĩrĩire. No tũkĩwaria na mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ngenaga. Bwana asifiwe sana. No nake nĩ aragĩkinyire handũ ona mwene ũhoro aratheka mũno, twaria arona ngati ũndũ mũnene, ngoro ĩrahũrera. Mũirĩtu agathiĩ na akahandĩrwo ithĩgĩ. Athiĩ na ahandĩrwo ithĩgĩ rĩ, ndĩrenda gũkuonia mathĩna marĩa mekuo na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩeterera. Magĩikara mweri wa mbere, wa kerĩ, mwaka ũgĩthira. Nyina akĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ, "We, tũkũhũthĩra ũ haha rĩu?" Kĩahũthĩra rĩ, nĩ Wambũi ndangĩigua thĩna. Wambũi, mũndũ watũrehera rĩ,
na nĩ ahanda ithigĩrĩ kaĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa na mũigĩte mũgũcoka thutha wa mweri nigetha mwambĩrĩrie process na maũndũ magĩthiĩ na mbere. Mwarĩ akĩra nyina atĩrĩ, mami mwareherwo ithigĩrĩ rĩ nĩ mwarorire kana rĩna mĩri ũndũ rĩahandwo rĩngĩthiĩ na mbere na gũkũra kana rĩarĩ rĩa gũcerehũrwo rĩathecererio nĩ kũma rĩkũma ũngĩcokeria mwana ũcio atĩ nĩ mwarorire kana rĩna mĩri tondũ ithigĩrĩ mwagĩtũra mũgakũhanda ithigĩrĩ rĩngĩaga kũmera mũngĩka atĩa? Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, ona ũkwendaga gũkirĩrĩria mĩtheko githĩ to gũgĩtheka tondũ ndũrĩũra na ndũrĩeherera mathĩna mamwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ na tũtikae gũtuĩka ignorant. Thikũ ici andũ matiũĩ kwĩyugithia. Waigua mũndũ toya akiuga nĩ ekwĩruta muoyo rĩ, teng'era na thimũ na mahoya, aria nake mwĩre ĩhĩ tiga gũtiagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ti itherũ rĩkuo, andũ matiraringana itherũ ũrĩa mũngĩciria. Waigua ithigĩrĩ kĩũrio kana rĩna mĩri rĩ, kana rĩa merire kamũtarora karĩ na mĩri kana ũndũ ũcio nĩ ũtheketie mũno na ũkangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe ũngĩũrio gwaku kana rĩna mĩri rĩ, ũngiuga atĩ? We wetereire athoni harĩa gate-inĩ nake ũrĩa ũramarehe rĩ arakwĩra nĩ haku, okorwo ithigĩrĩ ti rĩ na mĩri nĩ thĩna waku. Nĩ mũroraga kana rĩna mĩri ũndũ rĩkũhandwo rĩthiĩ rĩkũrĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na andũ matirĩ na itherũ na Ngai ndarĩ itherũ. Na waigua mũndũ agĩkũhe thĩna wake ũkuwe tondũ nĩ handũ arageria gũitĩrĩra thĩna ũyũ, na ndũkamũringe itherũ. Kana ũmwĩre atĩrĩrĩ, wenda kwĩita wĩite nĩ haku, nĩ aingĩ mũno makuĩte, ndũkanaikie moko, ndũkanae gũthinĩkania mũndũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ mũtumia wokire na ciana kanitha-inĩ, akĩnjĩra o gũkũ njatha-inĩ tene mũno, handũ hanyinũke na ciana ici ngacigere ngero rĩ, maũndũ nĩ merĩ, itigwo gũkũ ikome kanitha kana ũkĩhe mũtu na njikaraga handũ hana, ona wenda gũtũma andũ ũthiĩ ũtũme andũ moke mone harĩa njikaraga. Niĩ hũragĩra andũ nguo, mĩeri ĩrĩ ndionete ha kũhũrĩra andũ nguo, ndamenya ngũrĩra kanitha-inĩ. Haiya, ngĩigua thĩinĩ wakwa ndero ũguo arakwĩra nĩguo, nĩ akinyĩte mũthia, nokĩte magũrũ kuma haha Safari Park na hau ũguo ndiũĩ harĩ anjĩragĩra hau nginya njatha-inĩ. Warora ciana icio kũhunyũka, warora ciana icio kũnyota ũkamaka, na ciarĩ ciana ithatũ na ciĩna riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, korwo nĩ thimũ ahũrĩte rĩ, ingĩigĩte atĩrĩrĩ, angaya no arĩa mahũraga thimũ ũguo, oigire nĩ ndirĩ na thĩna, ona kaba makome haha gĩtĩ-inĩ, menyage niĩ nĩ niĩ ndathire ngĩyũraga, ciana ndacitigĩire mũtungatĩri. Ngĩona handũ hangĩtigĩrwo ihĩ ici na kamũgũnda karĩa ndĩnako nĩ kabote by 8 rĩ, we githĩ ti ũgũre mũtu haraka? Na akĩnjĩra niĩ ndona wĩra ndikagĩra mũtu gũkũ na ndigoka gũkũgia rĩngĩ bishop, nĩ njũĩ wĩna wĩra mũritũ, no nĩ ndaga otherwise ciana ici cina thikũ ithatũ itarĩte.
na ci hau kanitha-inĩ na ti cia neighbor, ciana ici nĩ ciakwa. Ngai nĩ ateithĩtie, nĩ kwarĩ na irio nyingĩ mũno njatha-inĩ by then. Kwarĩ na mbembe, kwarĩ na mboco, kwarĩ na mĩcere. Ngĩmenya ũyũ nĩ ndĩmũhe irio na ũgũre nginya ngasi, tondũ rĩu ciana ndagĩtigĩrwo arabu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũmaga tũmenye mũndũ genuine na mũndũ wĩna ũkora. Mũtumia ũcio arĩ single mother na arĩ mũndũ very serious. Tona rĩu nĩ okaga nginya mandĩrĩ prayer na ndahoyaga tigiti na akanjĩra nĩ Ngai nĩ andirikanire. Irio icio watũrathimire nacio cia mĩeri 3 na maguta ma kũruga na gasi na kĩ. Tondũ ndiagũrire irio kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ harĩa ndonaga 50. Ndacokereirie gĩkinya 100. Ngĩgĩra jacket 3 gĩkomba. Anjĩraga ciagũrĩirwo hau Roysambu. Rĩu ena nduka yake ya kwendia nguo icio cia second. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ mabataraga tu o kũnyitĩrĩrwo hani mũndũ one njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kwĩna thĩna na tũtikae kũigino mathĩna marĩa tũraigua na matũ maitũ. Waigua mũndũ agĩkwĩra gwĩka kĩũndũ, mwĩre ũtaneka kĩũndũ rĩ, reke twambe tũhoe kwĩ Ngai ũhonanagia mũrimũ wa meciria, kwĩ Ngai ũhotanaga mũndũ akoima thĩna-inĩ, kwĩ Ngai ũtũragia mũndũ muoyo ona wageria kwĩyũraga ndwĩkua, kwĩ Ngai ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Niguo ndaroraga ona ndora mũtumia ũcio mahoya kũrĩa Kawango arengera Ngai nĩ thengio. Ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro ĩno ĩthiĩ yũrage na yũrage ciana, ingĩiguaga atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũrabatara Ngai atũhe ũũgĩ wa kũmakua, tondũ kwĩna thĩna gatagatĩ-inĩ ga aciari, gatagatĩ-inĩ ga ciana ciĩna thĩna. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũhoya na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩna ruo rũtaraereweka nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ, atĩ ngoro cia andũ no kura iroira, thakame thĩinĩ ĩtaroima na nja, no kũbleed irableed thakame ici, ngoro ici, na iroira thakame hiũ nĩ ruo. Mũndũ atua gũthigina arathigina thigina hiũ. Ta rĩu ũreciria nĩ andũ aigana moima na deal nene mũno ya 100, ciringi 300 ya fĩru, gwake nĩ kwararĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ macio ma mũndũ ũcio ma fĩru 100 macio matatwaga, tondũ nĩguo ahũraga kwa mũndũ. Njĩrĩ ĩkahĩtana mũno, gũkararĩrwo mũno na hakuhĩ thikũ 2. Twĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai na mana roho. Twĩ matukũ-inĩ marĩa marĩtio nĩ Amosi, atĩ mandũ nĩ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na Ngai ahotanĩre ciana citũ, Ngai ahotanĩre atumia aitũ, athuri aitũ, Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, Ngai onekane biacara-inĩ citũ, Ngai atũririkane tũrĩ mabũrũri ma nanja na tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai atũririkane na Ngai witũ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
tondu kwina ruo na kwina thina. Taru ndeka-ini no turaria haha ri, gukira mundu urarigwo ni eke atia. Kwina Ngai ugukorora na ritho ria tha na gucenjeria muturire tondu ni Ngai. Waya gukorwo ni wakua ngoro ni kuria watinda, tiga kumaka, Ngai ni egukuhotanira. Biacara iria uma nacio ciahota gukorwo itinahia na niguo ukwibangite. Riria kwagirira biacara iyo na riria maundu mekugacira, Ngai egukorwo ari o Ngai, ona riu Ngai no Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo niwe wikigeranire urorwo kana ni ukurumana na kana ni ukunegena. Ndukae kurakara na ndukae kurumana na ndukae kunegena. Iganira weterere Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri kundu micii ndiri na thayo, ni ndwari iria ikuo, tiga kumaka. Ni kueanagwo ringi na Ngai uria twitikitie ni ahonanagia. Ni kuri andu makuite na we wi muoyo. Ni kuri andu makwiriirwo ni andu ao, ndugetikire gukwirwo ni mundu wanyu nawe ukue ngoro na meciria ati unyitagwo ni depression tondu ng'ania wanyu ni akuire, muciari waku ni akuire, baba wanyu ni akuire. Uma depression ini iyo, uma kaburi ni kau. Wire maundu macio mekikite, wire Ngai maundu macio mekikite ni mekikite. No ni ndoima kaburi ni ga gutura ndiragira muthuri wakwa, ni ndoima kaburi ni ga gutura ndiragira maitu, ni ndoima kaburi ni ga gutura ndiragira mami, baba, my uncle, my brother uria wari breadwinner gwitu. Ati tamaka my brother uria breadwinner nowe Ngai aroire. Uma kaburi ni kau, uma ruo-ini ruu rutigakugerithie ngero ukorwo ni muoyo wa tene na tene. Tariu kwi hindi andu mamenyerete kwaria miario ya itheru. Ati Ngai uka na ndugatumane, no uronirie Saitani gwakwa. Tarekei tutikaragie ta miario ya Kalidei, tutigakorwo na miario ya uturika, miario minanu. Thina woka wirute gucokagia ngatho na kiugo kia Ngai, ni ndaiganira Mwathani. Thina uyu ni nie wakora na andu makoragia ciuria ta Ngai aronirio guku gwakwa, aronirio guku gwakwa okioe mwanake wakwa, mwanake thomithitie na thina uguo. Relax. Ucio witikitie Jesu Kristo ri, huthire kiugo kihuthu nigetha unyite ri, ari o mwana wa mundu wa mumwe, ari o mwana wa Ngai wa mumwe, tondu mwana wa Mariamu na Jusufu. Ngai witu ni atuhe ugi no tauku ona riria twiruo-ini kumenya miario iria turaria. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe ndana mwira undu ucio ringi na ningucokera ri, he muthuri warathimitwo muno ni Ngai na ari intercessor makanitha-ini mamwe maria manakorwo kuo manene thiini wa bururi-ini wa Kenya. Nairobi ni gwakoragwo na ranchawa kundu gutiganite, evening service, na andu ni mateithikaga muno kiroho. Alikorwo ari intercessor na ari wa biacara. Na ni ndathiite mathiko macio. Eko hiki wari muthaka muno, niguo hiki wa mbere kuona gitongoe kia neti, gitagwo gitongoe na Gikuyu, gitiro kiumite ha nginya kuu kihana peacock, nginya ukamakaga hi.
Nĩ tũramakagio nĩ tũndũ tũnini mũno. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ njũhĩgĩtio nĩ roho wa Ngai akĩmohĩgia. Rĩu ũhiki ũcio wakĩrĩ na gĩtĩĩro kĩu kĩnene mũno. Alafu rĩ, othe marĩ erũ, mũthuri arĩ mwerũ na ti werũ wa kwĩerũhia, mũtumia arĩ mwerũ na ti werũ wa kwĩerũhia. Rĩu kuonekaga ũndũ mwega. Na tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, na mũtumia arĩ mũndũ wa Ngai, nĩ kwarĩ na nginya presence ya Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yao yothe ya maũndũ nĩ ma-involvĩte Ngai mũno. Mahoya, kwĩhinga, kũrĩa na kũnyua kĩhiko-inĩ kĩao, kũrĩa andũ matũra prayer fasting thikũ 2 per week. Na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amarathimire na twana 2 twa mahatha, tũirĩtu tũthaka mũno. Thutha wa kũrathimwo na twana tũtũ, mũtumia akĩoha nda rĩngĩ, agĩciara twana 2, agĩciara agatwarĩo tũmahatha. Akiuga atĩrĩ, Kai nake Ngai ũyũ nake, Ngai ũyũ ndatũra ndungataga aronire ahe, akĩhũthĩra ciugo iria ikĩhũthagĩrwo cia Gĩkũyũ airĩtu magĩgĩtwo 4. Onawe Sir God wĩ itherũ, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Onawe Sir God, you are joking with me. Nĩ arutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ ciana cia tũirĩtu. Akĩaria ciugo ciarĩ nditũ mũno. Namenye arĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Kiuga niĩ ndigũtũmanĩte nyongererwo airĩtu. Ndigũtũmanĩte nyongererwo airĩtu, nĩ ngwendaga ihĩĩ. Ciugo cia kanua-inĩ ka mũndũ agĩgĩtũrĩka. Arĩkia gũtũrĩka rĩ, thutha wa ciumia 2 rĩ, tondũ tũu twa kerĩ mũtumia nĩ gwĩkwo ekirwo operation rĩ, tũtũ tũkũrũ tũkĩona road accident tũgĩkua 2. Nũũ woraga ciana? Nũũ woraga ciana? Nĩ mũĩ kwĩ Ngai, andũ a Ngai, kwĩ Ngai, na Ngai ndanyũrũragio. Tarekei ndĩmwĩre, kwĩ Ngai matu-inĩ. Waigua Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Tukiuma thukuru, twagũthirwo nĩ ngari na ĩkĩũra. Twaigwo haha, ngari yokĩregerete pavement-inĩ, haha inako, umoja. Mũthuri akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo twana twaku nĩ twakua, tũngana na tuo City Mortuary. Hĩndĩ ĩyo no nginya accident mũndũ agĩake, ndikĩũĩ rĩu ũrĩa gũgĩthiaga. Atĩ tũirĩtu twakwa nĩ twakua. Akiuga nawe Ngai wĩ itherũ, ũnjehererie mahũa makwa. Ngai ndanyũrũragio, arĩ na ithe witũ. Twĩ Ngai ũtendaga itherũ. Mwathani arogocwo. Na andũ magĩgĩtũngana na tũgĩthiĩ macakaya na tũgĩthiĩ mathiko na pole iria cia kawaida. Maũndũ mothe nĩ ũkĩũĩ mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũkaria basi cia Bible igathira, no nĩ aciũĩ cio. Na tũrĩtie intercessor. Na tũgĩthiĩ mathiko. Tũgĩcoka rĩ, ngari ĩrĩa yakuĩte mũtumia na twana tũrĩa ningĩ tũngĩ 2 rĩ, ĩkĩgaragara. Mũtumia akiunĩka guoko na twana tũrĩa ningĩ tũgĩkua. Na Ngai akĩmũiga ũguo muoyo. Na Ngai ndoragio kĩũria nĩ mũndũ.
na ndonire wa kumwira atiriri ni ruturika ruru waturikira Ngai tondu ati ni wagia tubesa tunini tondu ni ambiriirie kunungira utonga mwathani arogoca ti gutonga atongete ni kwambiriria kunungira utonga tondu andu gukirime kuo mena indo nyingi na ndungimenya na magikarania na mutumia wake. Mutumia akinyitwo ni thina wa depression akirwara muno itungania ge na asas angania rwara ndangania katia agadangigea mwana ruganoi angania kinyira handu angania katia anganyongo ya mwana ngayarutwa ngagwathiate ari na rithe witu mathina mekuo no kwaya gukorwo mathina mangi ni turamarehe ni undu wa kanua gaitu wi muhonoki tamenyerera wi thini wa kigongona giki tageria kuha rurimi rwaku tanjira na rimena kindu miaka 8 kuma twana tuu tukue na matire macoka kugia mwana ungi meraga Ngai atia makihoya tondu ni uririe Ngai kiuria nu wakwira ni ngwendaga mwana wa muiritu ni haha this time round ngwendaga mwana wa kahii muthuri riu agerithiria family ruo-ini agerithiria nginya mutumia wake ruo-ini o uturika tu wa kanua itheru ni mehia ona ndukana make ni muthuri ucio guthindikanagia riria uraigua kiugo kia Ngai uyu Ngai aranyururia ni arimenya ni Ngai muthenya barigici ni njugaga ndingigiria mutumia wakwa gutungata ndingimugiria ndingimuhingiriria tonake ndangiragia gutungata na tiati ni tondu ni mwite ena koro ya Ngai ona korwo ni kwaya inaga reke inde mwire Bwana asifiwe sana iya korwo ni kwaya inithagia tiga riu kuhunjia ndingimuria wathie kuinira niki ona hari ungi mathire kwamukira bishop wao kainde muheage uhoro nigetha tukeruta na maundu maya ngitutie thomire ndamurire ngano ici kana maundu maya urona tukiaria ni maandiko Paulo ni amaritie Thaburi ni amaritie na ndamuthomeire maandiko macio te maundu maria mundu ambaga kwaria kuheana morutani ni ta rwimbo ruria rwitagwo rwa kuguna maroho nyimbo cia kuguna ngoro citu na ndiramuhuteirie undu ucio mathie magikinyita bishop wao geni wega ni makionanagio TV-ini nikio nitendaga kuinirwo mutikanyinire mutumia niwe wagikuyaga rwimbo agagithiririka akiinoka hwaini akirwo ni muthu ni nyonire mitugo iria muthiaga gwika githi ucio ti muthuri wa mundu uma kuinira tarugama haha tanyinira uguo kumuinira akiguthwo ruhi akirwo nyinira uguo kunyinagi o kumuinagira ni ukunjira niki wagite guku ugithie kuina tunitha-ini tuu twanyu na ti bishop mainagira ni kigoco uria kiagiraga mukiwero ka mundu Bwana asifiwe sana akiguthwo ruhi rungi akirorire na itheru nyinira uria mukuinaga akimwira ti bishop tukuinagira Ngai Bwana asifiwe sana Ngai citutanyururagio tiga akorwo mutumia waku ni ndungata ya Ngai reke atungate Ngai akorwo muthuri waku ni ndungata ya Ngai reke atungate Ngai ona tiga kumurumithania na kanitha ate tunitha tuu muthiaga na riu ni tukenaga dini kanitha cia kiroho tondu turumanagirio hamwe na inyui tena ni ithuĩ tũrarumagwo tũkerwo tũkanitha tũtũ twa gwetha mbeca tũkanitha tũtũ twagithire twa gwetha mbeca na haha
toto hujagia na gikuyu toto turaimira kumira nao nĩ mekaga harambĩ cia gwaka makanitha no ithuĩ tũkanitha twa gwetha mbeca rĩ tũtiethaga tũtiĩkaga harambĩ Ngai witũ nĩ okaga. Bwana asifiwe sana. Bare kĩneneha mũno mũciĩ akĩmwĩra ndikenda kũigua ũkiuma haha ũgathiĩ tũnitha tũu. Bwana asifiwe sana. Ena magĩikara na mũtumia agĩkĩona rĩu rĩ nĩ ũtungatai kana nĩ mũthuri nĩ ũtungatai kana nĩ mũthuri ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ atumia we hau ũngĩathĩkĩra ũ Ngai tũrũke. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio athire akĩrĩhĩra mwana wake digiri yetagwo parallel mbeca nyingĩ na mwanake agĩthoma narua akĩrĩkia arĩkia rĩ oire digiri ĩrĩa akĩmwĩra baba gĩthomo gĩkĩ nĩwe ndĩrathomagĩra icio certificate ciaku Nino tio kosi ria ndĩrendaga gwĩka ĩno nĩwe wathurĩire. Mũthuri akĩrigwo kũrathiĩ atĩa akĩmwĩra toria teta nyũkwa na hau agĩkĩta mam nĩũretwo nĩ dad agĩũka akĩmũria ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mũbangĩte na mwana atĩ arathoma na aka graduate agoka kũnjigĩra maratathi haha akwĩra atĩ anjĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩakwa njoe certificate cia gĩthomo we nĩ egwĩka course ĩrĩa arenda na nĩ ekwĩrĩhĩra ndekwenda mbeca ciakwa. Mũthuri agĩthiĩ gũkĩra rĩ aiguire anyitwo nĩ ruo rwa haha ona mũthĩ atũraga wheelchair-inĩ kanitha ĩyo nĩwe mũroraga. Bwana asifiwe sana. Nĩoigaga ndikoria rĩu nĩwe wĩtaga mũtumia atĩ mũgũthiaga kũgwatanĩro nĩ ũcereirwo anjĩra bishop nĩ rĩu gũiheanaga rũtha ndĩkĩonje na gĩkorwo ndaheanire rũtha ndĩ mũgima mwana ngĩmũthomithia kothi ĩrĩa atarenda nĩ ũrũrũ na akimwira dadi nitatoboa kwa kosi yangu nitatoboa lakini kwa hii yako kana hiyo makaratasi yako. Nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno tuonaga na tũiguaga no nyere ũndũ-inĩ wothe caria thamaki wa Ngai nĩ ũkũwona ruo-inĩ o ruothe caria kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũkĩona no ndũkae kwaria ũru rĩrĩa ũhũnĩte na kũrĩa twanaria ũru nĩ hũni Ngai atũrekere kũrĩa twanegũtha gĩthũri tũtoĩ ona kana tũkĩmenyaga Ngai agĩtũkirĩrĩria agĩtũhe ihinda rĩngĩ Ngai tũrekere kũrĩa twanathingĩrĩria ciana maũndũ matoĩ Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ndũkae kũnyũrũria Ngai ndũkae kũnyũrũria Ngai nĩ tondũ wa hinya ũcio wĩnaguo nĩ tondũ wa ũtonga ũcio wĩnaguo yona ũrũme we ũkĩrĩ mũndũ karaũ we ũkĩrĩ mũndũ karaũ
gicoka kiu gia kuro na ta gitarabatara Ngai ni kirabatara Ngai. Hinya ucio waku urona ta utarabatara Ngai ni urabatara Ngai. Utongo ucio waku urona ta utarabatara Ngai ni urabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Tarekei ndimwire, tigai gwitikia ngai cia guthira, tigai gwitikia ngai cia maheni. Rekei twitikie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa athamaki othe thĩ ĩno na igũrũ. Na ndũkagirĩrĩrie mũndũ gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio. Ndanyũrũragio. Na ndũkanaikare thĩ kwarĩrĩra andũ a Ngai, kana nĩ na mũrũme guo, kana nĩ na mũtumia waku, kana nĩ na ciana ciaku. Tiga. Nohere. Na tondu ndũraiguĩte ira nĩ waigua ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, hinya ũrĩa ũthamakaga. Na nĩ hinya ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai akũrathime. Nĩ ngũgũtarĩria, tiga kũmaka, tiga kũmaka. Ũranjĩrĩte atĩrĩ haha nĩ ndona message ĩno, ngwĩciria nĩ amenya nĩyo ngwethaga. Mũthuri ũrĩa atwara kwĩ nyina rĩ, tondũ nĩ atwarĩte anake erĩ makĩregagwo, athiĩ akerwo atĩrĩ nĩ nyina, ko ũtarona mũndũ ũyũ kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩinamu, ũyũ nĩ ekũhota kũngũrĩra marĩthũ ma atumia, ũyũ nĩ ekũhota kũngũrĩra cukari, ng'ania, ko ũteciragia. Na gĩthomo kĩu ngũthomithĩtie rĩ, wona ũndehere mũndũ ũinamĩtie kĩratũ. Nake mũirĩtu akona hiya, tondũ ndirĩ ndaigua mami akĩaria ũguo rĩ, anga mũndũ ũyũ ti mwega. Agĩtwara andũ atatũ, akĩũria atĩrĩ nĩ nyina, na nĩguo wĩ mũthaka rĩ, ta niĩ rĩ, na thoguo akĩhikia arĩ na ngari rĩ, kawonaga andũ a gũthiĩ magũrũ ta mahiũ. Haya, nĩguo mũirĩtu ahingũkire maitho akiuga, na githĩ indo ti gwethwo ciethagwo, githĩ indo ti gũcario icaragio. Akĩnyingatĩra ng'ania kijana inamĩte kĩgũrũ kĩamba, no menya rĩa mbere mwana nĩ ambaga gũthikĩrĩria, akĩamba gũthikĩrĩria. Rĩa tatũ nĩguo kuona ta njĩrai atĩrĩrĩ, kama mami witũ e mũrogi. Haya, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nena mĩaka 52 rĩ, ndarĩ ona wa kũmũria rĩngĩ. Ta njĩrai atĩrĩ to twaragia na inyuĩ, mahĩtia nĩ mao, nĩ ma mũirĩtu gũthikĩrĩria nyina ĩ, kana nĩ ma nyina kwenda gũcagũrĩra mwarĩ mũthuri. Na ũmenye maandĩko maugĩte atĩ no ririkane ũracira na mũhunjia, tĩa thoguo na nyũkwa, nĩgetha matukũ maku maingĩhe gũkũ thĩ. Ũririkane maandĩko na tũhũthagĩra kiugo kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũirĩtu, nĩerwo mwanake wa mbere, ũguo nĩguo erirwo, atĩ nĩ ainamĩtie kũgũrũ kĩratũ, alafu nĩ aranungia thogithi. Ũguo nĩ kuga mũndũ ona thabuni wa gwĩthamba ndahotete gwĩka atĩa. Na to tũrĩ ndũgũ na inyuĩ andũ a Ngai rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ,
mahĩtia marĩ mao tondũ matukũ maigĩte atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra gũkũ thĩ. Rĩu mami akĩnjĩra mwanake ũyũ nĩainamĩtie kũgũrũ ngĩathĩka. Wa kerĩ ngĩathĩka, wa gatatũ ngĩhingũka maitho, no ngĩkorwo nĩ njeheretie ngoro yake ho. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona ndigeithagio bara, nĩguo njĩkĩte haha ngenetie mũno. Tiga gũcogothwo, ona kũgeithio bara ndigeithagio. Mwathani arogocwo. Moiga mahĩtia nĩ mao, nĩ mũtikoige nĩ ndĩratua cira. Bwana asifiwe sana. Niĩ ingĩrũgama tondũ motion ũkoragwo ũyũ wa andũ erĩ, njuge nĩ ma mũirĩtu, nĩgetha hagĩe na ngarari tuone anja. Njĩka nĩ mwekaga motion ũcio mwĩ thukuru, na yakoragwo motion ĩtarĩ njega, ati to eat chapati is better than to eat gĩtheri. Arimũ acio mathire kũ? Yakwa we motion rĩu ĩhana atĩ, ũgakĩũria atĩrĩrĩ, why? No discussion methaga atĩ nĩ magĩthomithagia ũru. Niĩ ndakoragwo rĩngĩ ndirica-inĩ, hakinya nĩ ha motion. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwekaga motion icio, ndiũĩ kana nĩ mwacikorereire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ ndona nĩ mũracokia ciũria wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ ũcio waku wathurĩirwo nũ? Ta rĩu rĩrĩa ndĩrĩtwo Kawerũ Kahiũ Njũgĩ nĩ Reverend Rachel rĩ, nĩ ndĩmwĩra ũrĩa ndamuonire. Na ngĩmuona ngĩmũtarĩria gwitũ ũrĩa kũhana, tondũ ngĩmwĩra gwitũ nĩ kũrĩ andũ megũkwenda na kũrĩ andũ megũkũmena, na acio makũmenete rĩ, nĩo ngomba gũgũtwara kũrĩ o. Nĩ ũkũmaigua na nĩ ũkũmona. Na ngĩmwĩra nĩ ndĩmahete rĩtwa, ndĩmetaga Boko Haram. Na ũguo nĩguo gwathire. Agĩeterera tũgĩthiĩ handũ, ngĩmwĩra nĩwona rĩu ngurubu ĩrĩa ndĩgũkwenda. Nĩwona ngurubu ĩno ĩ hau gatagatĩ-inĩ, no ngurubu ĩno nĩ ĩgũkũiyũkia, to nayo nĩ yake, nĩ ya Ngai mũnene. Tũgĩthiĩ he Boko Haram. Gĩthire witũ, ndererwo atĩ anga kũrathire atĩa, rĩu niĩ ũyũ mũndũ ũronire, ngakinya Reverend Rachel, githĩ ndiragũkanĩtie. Nĩ wega ũhege mũndũ waku ũhoro wakwa nyũ ũrĩa kũhana, na ũkamwĩra maitũguo nĩ agũrũkaga thaa 8 cia mũthenya, ciakĩra akoragwo enomo. Ũguo gataimu rĩrĩa rĩrĩ kĩongo gĩtarĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Baba witũ rĩ, nĩ aragia ũru akundĩte kĩndũ, tũgũtaima atakundĩte kĩndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũbatiĩ kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. No gĩthura rĩ, nĩwe wĩthuragĩra. Ti andũ anyu wathurĩra. Ti maitũguo wathurĩra. Gĩthirĩ, rĩu ũyũ, na hĩndĩ ũrĩa ũramũkagua rĩ, ũrakawagua ngarinde rĩ, nĩ mũmũ ta thaithi mũigiũrogi, na nĩ mũiruci. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa tunĩhĩte wega ta nyanya ya iganjo. Warorania guoko ũkamaka, ũkarigwo rĩu nũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra ũrĩa ũngĩ ũyũ nũ. No gũgĩtheka twagĩthekaga. Nĩ ũngĩ ũragire rĩu.
matua maku makoragwo me maku kana me ma mũciari waku. Matua maku makoragwo me maku kana me ma andũ anyu. Matua maku makoragwo me maku kana me manyu. Tũgĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ, ngĩmwĩra ũyũ rĩu egũkuonia nĩ akwendete, ambe amenye atĩrĩrĩ, kana wĩ mbeca ũngĩhota kũmwĩkĩra shopping nacio, ambe amenye kana wĩ kanyamũ. Tũgĩthiĩ na muoko ũguo mũrũngi, moko matheri, tata tiga kũmaka. Hĩndĩ ĩngĩ tũgoka rĩ nĩguo andũ mahana. Tata tiga kũmaka. Tũgĩthiĩ harĩ wa gatatũ, ngĩmwĩra ũyũ nake rĩ, ũyũ rĩ, teka atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye andũ aitũ, na ndĩroiga ũguo me mĩtambo-inĩ othe, kũu guothe nĩ twagerire, na nĩ moĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Tetha ngiri ũmĩbunje tũgana ũyũ mũnengere ngiri. Nĩguo ona mũngĩũria Reverend Lecha, hau ndikũmwĩra nĩ njukũ nĩguo. Tũgĩthiĩ gũkĩhana atĩa, ũyũ nĩwe mũndũ, ngĩmwĩra na twĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto rĩ, ũmũnengere mbeca. Aciari angĩ makoragwo mahana ngoma njũru na mĩgate. He kabuku twathomaga ũguo tũrĩ anake getagwo ngoma njũru na mũgate. Akĩoya mbeca, ũguo no ici mwĩnacio, gĩkia mũhuko, ona cai wahagĩragwo riko tũtiaheirwo. Ngĩmwĩra ũguo rĩu nĩ wathoma, mwarĩ wa ithe witũ, rĩu niĩ rĩ ndinagũtwarĩra andũ aitũ, nĩ niĩ ndakũhikia. Andũ aya gũtirĩ hĩndĩ magakwenda othe, gũtirĩ hĩndĩ magakũiyũkia othe, ona arĩa tũciaranĩirwo nao. Ona ndũngĩkiuga nĩ mũnyaka kana nĩ mũtinoĩ, Waithĩra ndakĩrĩ hoĩ. Ini rũĩ, mathainĩ rũĩ, tene mũkũgianĩra John nake nĩguo anjĩraga nĩ tũngĩgianaga mũno. Maitũ nĩ aranyenda na gũkũ, nake nĩ aranyenda na gũkũ. No andenda advantage nĩgetha akĩhote gũtungata. Mwathani arogocwo. Mathĩna maya rĩ, inyuĩ mũtikoragwo namo? Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ a mũndũ makoragwo mahana ngoma njũru na mũgate, na nĩ kabuku getagwo ũguo. Ũguo thiĩ ũgethe na kũu. Andũ mũtarĩ ũndũ makwendagĩra ũndũ mwega, andũ matagwĩciragia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tua matua maku, o ta ũrĩa ũtuĩte matua ma gũtungata Ngai, tungata Ngai. Rĩu tarĩ mũtumia ũcio aranjĩrire atĩrĩ ndainũkaga kwao, tondũ aroraga nyina ũguo akamenya nĩ angĩrĩ na mũciĩ. Atĩ ona kwĩ handũ akinyĩrĩria akĩgĩa na depression, agĩthiĩ kũrĩ mwanake ũrĩa ainũkĩtie mbere akĩmũria kana no ũtũhikie tũrĩ ithuerĩ na ũyũ. Akĩmwĩra rĩu to naguo kanitha ndũretĩkĩria rĩ, chance ĩyo nĩ yorire. No ona ndakwĩra nĩ kũrĩ aciari mahana atĩa. Kabuku kau getagwo ngoma njũru na mĩgate, nĩ kũrĩ andũ anyu mahana ũguo. Na nĩ ciũria iria njũrĩtio haha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndikwaga gũcicokia imwe iria ngũhota, na iria ngũremwo rĩ nĩcio mwonaga ngĩmũria tuge atĩa, mũkwenda twĩke atĩa. Kũhingĩrwo nyũmba na nĩ yaku nĩ mathainĩ. We tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, kũgĩa na mathainĩ mũhoi Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai. Arĩ wa mwena wa mũtumia, arĩ wa mwena wa mũthuri, gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai.
no nĩ gũkĩrĩ nao makoragwo marĩ ahonoku no ti akũũre. Na nĩ moĩ Joshua makoragwo na Musa na Harũni, no ti gũkũũrwo nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Tondũ mũciari ũcio erekeria kĩrathimo harĩ we nĩ ũtheremaga, tondũ ena kĩrathimo kĩa mũciari na nĩ mũndũ wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre, mũnyonetie maũndũ nginya ndĩrakorire haha ũguo ndĩna mbuĩ cigana 3 haha mwena ũyũ ndĩracitaraga ira ndona ndĩna mbuĩ 3 ici ti cia kĩruka nĩ cia wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. O Ngai akĩrĩ o mwega. Hallelujah. Githĩ to twakĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ, mamwe ma marĩa maratũhatĩrĩria, ciũria imwe iria njũrĩtio ngagĩcokia. No angĩkorwo wĩ mũndũrũme, watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Ũtuĩke mũtumia ngatha, no tuĩke mũtumia wa gwaka mũciĩ wake na moko make. Mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia. Ndũkamake nĩ maruo na mathĩna marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Ũmĩrĩria tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, ũrĩa waririe ũhoro wake nĩ Danieli. Ũhoro ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno wa Danieli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩracirorire na gĩcicio ndona tũnyamũ twa white, ngĩthiĩ kwĩhura ũguo ndĩrakora nĩ mbuĩ cigana. Ndoiga nawe ũkanitha onaguo nĩ woka mũno. Na tondũ nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene mũtharaba-inĩ, niĩ ndirabatara gũthiĩ kaburi atĩ gũtuĩke nĩ ndakuĩra kanitha. Nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Otho na tũmĩaka no tũkĩnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩkĩrĩ na tũu. Haya, kĩtombe tũkĩheo rwĩmbo nĩgetha ũkĩguũrie thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Na ciũria iria itanacokia tũngĩtua nĩ gũcokia ciũria tũtekwarangia hanini no ikorwo itarĩ na cama, na iria itanacokia ũkaiganĩra tondũ to nginya hote gũcokia ciothe. Ũkaiganĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, no ũgathikĩrĩria kiugo tondũ rĩrĩa kĩrathiĩ na mbere niĩ ndikugĩte atĩrĩrĩ na mũnyita mũno, ndikugĩte tũcuke aciari aitũ. Nĩ ciũria icio ngũrĩtio hau mbere ngũcokagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 na ndũkorote na ndũgathinĩkanie na ndũgetĩkĩre gũthinĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira nanie Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Uyu ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ kĩako ibiri nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩanga no nginya ũrĩhĩtũka waga ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie oro wa kwĩmenya gwĩtagwo nĩ gũkwĩra. Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Morning.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩweti. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwana wa Mungu ndiye njia ya uzima, kimbilio la milele, kiongozi wa maisha. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe. Maadui wangu ni wengi, wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza. Peke yangu sitaweza. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, Hakuna usiloweza. niokoe, Niokoe, niokoe. mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, Niponye, niokoe, niokoe. niokoe.
oe, niongoze. Rekei tucokererie tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Nĩ nyĩmbo njega na nĩ nyĩmbo ciĩna ũrutani mwega. Mũndũ nĩendaga gũikĩria hanini rĩmwe ũkarora ũkona ũrĩa hahana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona mawoni maingĩ mũno ma andũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndagweta, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Wa mbere nĩ tũhotete gũkinyĩra kamwana kau, ũguo ngumo no gũcicokerere Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũngĩ wa gũtigithia athuri atatũ arĩ o kĩrathi, no Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra ngoro ĩno, tondũ ndona andũ maroria ũhoro ũcio ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa ũhana. Ona niĩ nditigithagĩria, ndigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia, tondũ nĩ kũritũ. Mũtikae gũkua ngoro nĩ ũndũ, na ndũkanae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ, tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtigakĩarie mũno, na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire haira, na no nyende mũno mũno he mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ matongoragio nĩ kũrigwo, no matitongoragio nĩ kũmenya. Na anjĩra atĩrĩrĩ, ona watumia rĩ nĩ moime mĩciĩ manyitĩrĩre mĩciĩ ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai, na wathuri rĩ moime mĩciĩ manyitĩrĩre mĩciĩ ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai. Nĩ niĩ mũhunjia mũrata. Ira nĩ tũrathoma ngire, no rĩrĩ tũrathomire kũnako? Ta ndirikania kũndũ kũmwe tũrathomire, tondũ tũrathomire kiugo kĩa Ngai na tũrathomire mabuku matiganĩte, na Ngai no mũtugi. Mothe niĩ ndĩramaririkana, ngwendaga ũndirikanie, na tũtigakorwo tũraruta wĩra wa tũhũ, gũkorwo tũrathoma ũkariganĩrwo. Yes, one ũguo nĩguo nyendaga rĩu. Isaia 29 mũraini wa 9 nginya 11. Nĩndona nĩ muokĩra andũ a Ngai, mũtirĩ toro, nĩ kĩboko ingĩoya o harĩa mũndũ arĩ. Tũrathomire kũndũ kũingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona rĩu kĩũria gĩkĩũrigwo mũgacokia ũguo, ngamenya atĩrĩrĩ, 99% arĩa mararĩ kuo nĩ maranyita maũndũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Ningĩ twambĩrĩrio kamũra-inĩ ka mbere o ũrĩa tũrambĩrĩirie. Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ,
na ikahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe mũgwanja twa mũhũra. Githĩ tikĩo kĩratũmaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 29 kamũra-inĩ ga 9, tũrathoma ũguo ga 10, tũrathoma ũguo ga 11, tũroka tũthiĩte ũguo, na nĩ tũrathomire mabuku maingĩ. Nĩ tũraingĩrire Agalatia, nĩ tũraingĩrire Mathayo, nĩ tũraingĩrire Atũmwo 2, nĩ maira nĩ tũrathomire. Na tũraingĩra hanini ũhoro-inĩ wa Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. No tũraingĩraga maũndũ maya mothe, reference yamo ĩrĩ Kũguũrĩrio 5. Tareke tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 2. Nĩ ngwendaga tũrũge, ndacoka ndona nĩ ngũmũ-confuse tondũ rĩngĩ hihi na rĩngĩ to tũrĩ o hau, ndona reke tũthiĩ na mbere kahora kahora. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 2 na tũtitaũrĩte Kũguũrĩrio 5, tũrambire kũingĩra thĩinĩ wa mabuku-inĩ macio. Na tũtaneka atĩ mũno rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩkũ? Genesis. Genesis 49 mũra-inĩ wa 9. Nĩ tũraingĩrire nĩ twathoma Genesis 49 nĩho ngũkwĩraga kũrũga, no ndaigua tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai andeithĩtie rĩ, nĩ ngũhĩtia tũthome. Haya, Genesis 49 mũra-inĩ wa 9. No tareke twambĩrĩrie mũra-inĩ wa 8 nĩgetha ũnyite. We Juda rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo, na kuoguo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ. Guoko gwaku Juda gũgakinya Mwathani arogocwo, gũgakinya ngingo ya thũ ciaku na gũcitorie biũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũcoke rĩu maandĩko-inĩ, rĩu ona wamba kũũria kĩũria kĩgĩthiĩ gũcoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we Juda rĩ, nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo, na kuoguo guoko gwaku gũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ. Nao ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra. Ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra. Nũũ ũyũ ũraria maũndũ maya? Ririkana nĩ Jakubu rĩrĩa etire ariũ ake. Ona ũngĩthoma kwambĩrĩria mwe nĩ ũkũigua. Nĩgetha rĩrĩ, o mũhĩrĩga ũgaĩrwo maũndũ marĩa maringaine na mũhĩrĩga ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Twacoka harĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Juda nĩkĩ? Na nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona ndimenyaga na nditaũkagwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ marũe na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio 5 yothe, nĩkĩo twacoka na haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 49 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 8 ga 9. Tareke tũthome. Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi, we mũrũ wakwa, nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte. Atĩrĩrĩ, einamirie agĩthuna ta mũrũthi, o ta mũrũthi wa mũgoma, nũũ ũgakĩmwarahũra? Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda, rũthanju rwa ũthamaki, rũthanju rwa ũrĩithi. Rũthanju rũrũ ruonetwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Ũrĩithi wa Jesu Kristo wonetwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Isiraeli. Ũyũ warĩ na ariũ ake, ihĩĩ ciake. Nĩ ũkũnjĩra ciarĩ cigana?
nake Jakubu imete harĩ ũ? Tajirai atirĩrĩ, Jakubu imete harĩ ũ? Isaka imete harĩ ũ? Nĩkĩ gĩkĩ Isiraeli ambia kũratha harĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Juda? Nĩkĩ ambia kuona? Nĩkĩ gĩkĩ ambia kuorota? Ndika nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na Jesu ndona YouTube tarĩ nyĩmbo ĩrathaka. Ĩno yakwa thimũ ngwĩciria ĩkĩrĩ ndwaru, ndĩrona ĩgĩthaka nyĩmbo haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ĩno ĩngĩ ĩno ĩkwenda gũteo thaa ici. Juda nĩkĩ Jakubu nĩkĩonete? Ndiĩ kana nĩ wanyitithania maandĩko maya na ũhoro wa mũndũ ũyũ ũrona maũndũ maya, ũririkane nĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene a Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko maratwĩrire nĩ roho wa muoire ũkĩmwĩra ũkana gũkũ, katiguo kiugo kĩratwĩrire nguonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini gaka ga 9 na 10. Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi, we mũrũ wakwa, we mũrũ wa Jakubu, we Juda mũrũ wa Jakubu, we wĩ kĩana kĩa mũrũthi we. Na kĩana kĩa mũrũthi nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ. We mũrũ wakwa nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte. Atĩrĩrĩ, einamirie agĩthuna ta mũrũthi. Kwĩinamia nĩ kuga kũnyihĩrĩra. Atĩ einamirie anyiha iganĩra rungu rwa metha. Ta hĩndĩ ya kopu mũthuri wetagwo Leonard Babobotera. Ati unatangazia wapi? Niko hapa chini rungu ya mesa mzee. Ni fuataga history niko igwa ndaiguire akĩaria kĩhonjo handũ. Tondũ ona ũthũndi akĩrĩ mũkĩgu, ndario mũgĩ. Akĩinamia akĩiganĩra rungu rwa metha. Bwana asifiwe sana. Nĩngugĩte tũtikwamba kũrũga haha tũthome haha, no ndona tũtikũnyita wega thĩinĩ wa kũgũrĩrwo ithano. Agĩthuna ta mũrũthi, ona ta mũrũthi wa mũgoma, no ũgakĩmwarahũra. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩithi ũkĩario kuma kanua-inĩ ka Jakubu harĩ mũriũ. No kĩrathwo, ũrĩithi ũkĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Ũrĩithi nĩ warekererio. Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda. Na nĩwaigua andũ acio angĩ aithe me hau mathikĩrĩirie, nĩ maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona kana rũthanju rũrĩa rũnyitagwo nĩ mũnene, nĩwanyita rũmume gatagatĩ ka magũrũ. Okay, gatagatĩ ka magũrũ nĩ kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nigetha Rebeka onekane rĩ, Ibrahimu nĩwe hĩtithirie amwĩkĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka magũrũ. Nigetha Rebeka ahike kũu mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ngombo ĩyo yetagwo atĩa ya Ayubu? Ya Ibrahimu, sorry. Ayubu ndinamenya harĩ ima na rĩthomete ũhoro wa Ayubu ũmũthĩ. Ũyũ waigirwo gatagatĩ-inĩ ka magũrũ na akĩoithio mwĩhĩtwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda.
ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati ka maguru. Gatagati ka maguru ni kuga atia gikuyu kiega niho kirathimo kirekagiririo. Uturitie maru ukanyiha. Bwana asifiwe sana. Ugatulia maru haha ukayira mutwe waku ha maguru-ini ukerekerio kirathimo. Uguo kirathimo kia Jesu Kristo gitikehera ore. Mwathani arogocwo. Ndikane twanyita. Na he handu tutanyitite nigetha riri tutikaruge muge ni kurugirwo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue o nginya riria muhorerania agoka na niwe ugathikagirwo ni nduriri. Muhorerania ni agoka Juda no ni agathikagirwo ni nduriri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie prophecy ĩno ya kuma harĩ Jakubu. Nigetha understand ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ũmetheru wa tũtembe kana ũhoro ũyũ ũrĩ ũroererwo hau kũguũrĩrio ithano kana hena kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ. Ĩĩ hena kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ kuma ũthingu-inĩ wa Iburahĩmu gũka rũgendo-inĩ rwa Isaka gũkinyanĩria kĩrathimo-inĩ kĩa Jakubu. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue atĩ ndigiri yake akamĩohaga mĩthabibũ-inĩ, onayo njaũ yake ya ndigiri amĩohage mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega. Nguo ciake cia thĩinĩ-rĩ agacithambagĩria ndibei-inĩ, onacio nguo ciake cia igũrũ acithambagĩrie thakame-inĩ ya thabibũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie hanini tondũ ndĩramwĩrire nĩ ngũmũhe ũhoro. Githĩ mũtinaga rwĩmbo rwĩho atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Tareke njokere rĩngĩ. Ndigiri yake akamĩohaga mĩthabibũ-inĩ. Ũguo nĩ mũrĩithi na ndakareka ndigiri yake inyue kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Onayo njaũ yake ya ndigiri amĩohage mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega. Na nĩkĩo tondũ nĩwe mwene ndigiri ndaraigua thĩna gũtũma arutwo ake thiĩi mũngĩrĩre ndigiri kũrĩa kwa ng'ania na mũũrie-rĩ mũmwĩre Mwathani nĩ abatairio nĩcio. Ũrĩa no kũneo anetwo agatuo mũrori wa ndigiri na agatuo mũrĩithi wa ndigiri. No mwene ndigiri niwe mwene thĩ na niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũkinya haha he nguo. Nguo ciake cia thĩinĩ-rĩ agacithambagĩria ndibei-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Jesu agĩthamba agĩcenjia nguo no igũrũ nĩrĩoĩ. Hĩndĩ arutwo monire ũkengu arekererio nĩ hĩndĩ yake aca ndĩarĩ ya kerĩ. Rĩrĩa mambatire kĩrĩma-inĩ igũrũ na mũndũ ũgwĩtwo John na nĩkĩo ũrona akĩonio guũri ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũndũ ũgwĩtwo James. Ũkengu wa Ngai na riri wa Ngai nĩ waikũrũkĩire Jesu Kristo na akĩrigicĩrio nĩ arĩa manakua gũkũ mũhuro wa riũa, mũndũ ũgwĩtwo Elijah na Musa. Nigetha arutwo aya mona mataũkwo mamenye gwakuo nĩ gũkariũkwo rĩngĩ. Akĩrũgama mwena ũyũ na akĩrũgama mwena ũyũ Elijah na Musa. Petro akĩhingũka maitho agĩthiĩ akĩra Mwathani, Mwathani kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe, kĩa Elijah kĩmwe. Ĩno ũyũ ũndũ ũngĩ gũtiaririo mũno.
no makiona nĩ agarũrũka, nguo ciake nĩ ciakenga, cigĩthambio nĩ ndibei ya matu-inĩ na agĩkĩrwo hinya. Rita rĩa kerĩ, na tũtikinyĩte hau, no nĩ wega ngũgwetagĩra nĩgetha ũnyitage, rĩrĩa rĩũĩkaine mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire kũnyitwo ũtukũ ũcio. Ihinda rĩake rĩa gũkua, rĩa mahinda ma kũneanwo moko-inĩ ma Akalidei rĩakuhĩrĩria, athiĩ kũhoya, ecirĩtie ena andũ a kũmũtirĩrĩra. Ũrĩa wĩraga mũndũ prayer request yaku, ũgeciria nĩ ũrahoerwo, ũgathiĩ kũrĩa, nake ũrĩa ũtũmire agakũhoere rĩ, agathiĩ gũkoma. Na haha nĩho andũ a Ngai mũhenagio nĩ ahunjia, atĩ ndũmĩra tigiti nyambate kĩrĩma nĩ ũndũ waku, thiĩ ngakũhoere. Ndũkanatũme, na angĩkorwo wanatũma wĩkĩre mbeca icio haha thimũ-inĩ. Ndũmĩra tigiti, thiĩ ngurunga ngakũhoere. Thikũ mũgwa ũndũmĩre tigiti na ũndũmĩre mbeca iria ngũtiga bamĩrĩ ĩkĩrĩa, nyambate ngakũhoere. Wakorwo wanatũma ngugithie iyo arĩa tomba, na mbeca icio wanatũma ũnjĩkĩrĩre haha, na niĩ ndigũkwĩra ndathiĩ gũkũhoera, ngathi rũciũ gũciria nyama hawa cira. Amen. Kwanja ndĩe mbaru noru. Nĩ tũranyitanĩra na ndiũĩ nĩ tũratwarana. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩhoya, agĩthiĩ rĩa mbere agĩkora arutwo ake nĩ makomete, na nĩo areciria nĩo maramũnyitĩrĩra na mahoya. Akĩmoria Simon Peter, kaĩ mũkomire? Agĩthiĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ agĩtua cira tondũ nĩ Ngai, na njĩra ya itua rĩega na icokia ihoreru. Thimo 15. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ngoro ĩna wendo, no mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ na hinya. No ĩndĩ hoyagai, tondũ Saitani nĩ ahoire ngoro cianyu rũtha, nĩgetha mũthũngũthie ta ngano ũrĩa ĩthũngũthagio. Hoyagai mũtigakinya magerio-inĩ. Mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. We agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ na na mbere na kũhoya, na hoya akuĩte nginya mũrigo wa aya metoro. Aya batĩte nao nĩgetha mamũnyitĩrĩre na mahoya, nĩ makomire na marakoma gĩthaka-inĩ na kwĩna ime makang'orota. Toro ũngĩ no kũrigithie no mũthemba ũrĩkũ? Ndona kwĩ mũndũ ũngĩkoma benchi-inĩ teno na akome na ng'orote na arote. Nyita Ngai nĩ andeithĩtie ndingĩkoma handũ hatarĩ hega. Bwana asifiwe sana. Ndugeci atĩ niĩ nĩ ngũkoma ndirĩ ngiri icio ya gũkoma kapeti-inĩ ĩno, te wĩcirie nĩ ngũkoma haha ngũhoere ndĩ haha atĩ ũhe tigiti thiĩ kũrĩa njatha-inĩ ngakũhoere. Arutwo nĩ makomire mena Jesu kĩrĩma-inĩ, no Jesu akĩmenya ti kwenda kwao, tondũ wa ciugo iria ririe Saitani nĩ amũhoeire rũtha. Na o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, inyuĩ arutwo akwa, twana twakwa, andũ akwa, hoyagai mũtigakinya magerio-inĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩhoya, nguo ciake maandĩko moigaga igĩcenjia rangi, igĩkenga mũno, onake agĩkenga mũno, na agĩtata matata ma thakame. Akĩrutwo igongona kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na matata ma thakame maitirwo ma mbere nĩ Ngai thĩ. Bwana asifiwe sana. Thigino rĩarĩ igongona rĩa matu-inĩ, na agĩcenjerio nguo, agĩcenjerio gown. Bwana asifiwe sana. Agĩkenga mũno. Maandĩko moigaga atĩ nayo njoya ĩrĩa yamũhurutagĩra, njoya nayo nĩ thakame, matata marĩa matataga, agĩtata njoya cia thakame. Nayo njoya rĩ, ĩyo ĩragwo njoya nĩ thakame rĩ, nĩ kĩndũ kĩragwo gĩtaramenyekana kũrĩa kĩroima, no kĩroima thĩinĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Na arutwo marĩ oha, arĩkia mũrũ wa Ngai, tũraria ũhoro wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa tũrũmagĩrĩra na ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie.
Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire uhoro wa nguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo ciake cia thĩinĩ rĩ, agacithambagĩria ndibei-inĩ. Ona cio nguo ciake cia igũrũ acithambagĩrie thakame-inĩ ya mĩthabibũ. Jesu ahũrwo, nguo ciake nĩ ciatarũkangire, no nguo yake ya thĩinĩ njaga ĩrĩa nene ndĩkoneke, gũtirĩ mũndũ waririkanaga ũhoro wayo. Ĩno ĩngĩ ya igũrũ na ĩrĩa yahumbĩtwo kwa Herode yoirwo nĩ thigari na makĩmĩũthĩra. Mwathani arogocwo. Nguo ĩno yatarũrangirwo ya Jesu Kristo yathambio na thakame ya mĩthabibũ, we nĩwe woigire mũthenya wa mũico, ndigũcoka kũnyuanĩra na inyuĩ rĩngĩ ndibei ĩno ya mĩthabibũ. Ũguo ithambia rĩa mĩthabibũ rĩgĩthenga. Ithambia rĩa thakame rĩkĩoya ithenya rĩarĩo. Ũhonokio ũkĩambĩrĩria gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na kuonanio kwa Jesu Kristo, athuri aya tene nĩ marathaga. No makĩratha, marathagĩra ciana ciao maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Na harĩa tũranyita ũkanjĩra ndũranyita tũgathiĩ kahora, nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Rĩu rĩ, ũngĩringithania Juda na Jesu Kristo rĩ, rũgendo rũrũ rwakĩrĩ rũraihu mũno na nĩ mĩaka mĩingĩ, reke ngwĩre. Ũguo rĩ, mũthuri ũyũ gwĩtwo Jakubu kũrĩ ũrĩa onete. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa ataũkĩtwo. Ngai witũ arogocwo. Kama kĩo nĩ message icio nĩ ndaimono ta iria ingĩ. Joseph acitharia na kompyuta. Na block na beo. Ici nĩcio ndaimono cia iria-inĩ. Ya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana twanyita. Hallelujah. Eka kamathaa mathirire andũ a Ngai. Nikĩo tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Na nikĩo ndamba gũgũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kũguũrĩrio cigana. Kũguũrĩrio ithano nikĩo ndamba gũgũcokia thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, nĩgetha wone hinya ũyũ harĩa umĩte na mĩri ĩno harĩa yumĩte na harĩa ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ ona igũrũ, na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe mũgwanja twa mũhũra. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, nũ mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo amethure tũtembe tũu, nĩ ũyũ wĩ na hinya ta kĩana kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Na gũkĩaga mũndũ igũrũ ona kana thĩ. Na hau nĩho ndĩrakwĩrire ahanganagia mũno tĩ nginya rungu rwa thĩ. Bwana asifiwe sana.
ona kana thĩ kana rungu rwa thĩ ũngĩhota kũhingũra mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Tiga ũyũ warĩtie ũhoro wake nĩ Jakubu kuma kĩambĩrĩria, koguo nginya rĩu haha tũrĩ, na akĩrĩkia wĩra akĩambata igũrũ, aikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroiga aroka rĩngĩ ndaroka rĩngĩ mũhunjia, ndaroka wa gũtũhingũra maitho kuo, no aroka nĩgetha aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ mũthamaki, na aroka kũgĩra kanitha ũrĩa mũtheru. Amen. Ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa tũraria ũhoro wake, na ngwĩciria nĩ wamba kũnyita wega nĩ tondũ wa ibuku rĩu rĩa kĩambĩrĩria. Tathikĩrĩria thome kamũraini ka 4 na ga 5 twambe tũkinyie hau. Mũndũ ũyũ onio maũndũ maya tondũ nĩ kwĩrĩrĩirwo atĩrĩrĩ, ũka nguonie maũndũ maya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana egũcokia atĩa tondũ nĩonio, na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Mũrũ wa ithe witũ Johana agĩita maithori na akĩrĩra mũno, nĩ kuona onake ti mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ wakorirwo mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo ona kana mĩbare. Kũmĩbara rĩ nĩ kuga ona kana mĩrore. Na ithe nyonaga ta andũ arĩa mathomaga mbuku tene ta content yothe yakoragwo ĩkĩtwo atĩ ĩkandĩkwo na haha thutha. Ũguo kĩenda kũmenya ũrĩa ibuku rĩroiga rĩ, novel arĩa mathomaga novel ici cietagwo James Hadley na Robert Ludlum nĩ ciathirire, Ngai arogocwo. Mathomaga na haha thutha content ĩrĩa ĩna haha thutha, rũgano rwayo rũgacotenwo mũno, ruothe rũgekĩrwo haha thutha. Rĩu kaũndũ gaka kana haha thutha rĩ nĩko gakwĩraga kana nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩu, tondũ makorwo mahighlightĩte tũmaũndũ tũrĩa twĩ cama mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũmaũndũ tũrĩa twega tũgagĩkũgucĩrĩrio kaigua nĩ ũkwenda kuona mũndũ ũcio ũrĩa ekire atĩ atwarithagia biribiri na bikibiki na gũtũ, no nyende kuona ũrĩa mĩtwarithirie. Rĩu ũgakĩhingũria ibuku ũkambĩrĩria gũthoma. Yes, yetagwo preface. God bless you. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, harĩa tuma kĩambĩrĩria 49, wa mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo, amethure tũtembe tũu 7 twayo, mũtiwe ameni nene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twanyitanĩra. Ngai amũrathime mũno. Tũngĩkĩria hau nĩ ngũrũgarũga. Ngai witũ nĩ amwendete, ari na rĩire witũ, na Ngai witũ nĩ anyendete, na Ngai witũ nawe nĩ akwendete. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria uigue mũgambo wa athuri arĩa 24 mũthuri ũmwe tu akĩona maithori ma mũndũ gwĩtwo Johana. Tareke tũhũthĩre ciugo iria athuri mangĩhũthĩra. We kamwana, tiga kũrĩra mwana wa niĩ, tiga kũrĩra mwanake, tondũ rĩu na warĩra rĩ, angĩkorwo we nĩ waremwo rĩ, na ithuĩ tũtinahotana, na ithuĩ athuri 20 nacio, na kwanja niĩ mũkũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa athuri rĩ, nĩ harĩ no ũmwe tu. Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra tiga kũrĩra atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩ atoranĩtie
agakihota kuhingura buku iyo amethure tutembe tuu mugwanja twayo. Ucio muruthi ucio wa Juda, kiana kiu kia muruthi kionetwo ni guka wao. Bwana asifiwe sana. Weri ni atoranetie uguo kamwana tiga kurira na tiga gutangika. Ngwiraga huthagio uguo nigetha mundu wothe akanyita. Tiga kumaka, tiga kuigua hena thina. Tondu na warira ri uri kiana kiria kia muruthi ri ni ahotete kumethura, ona ni ahotete guthie buku iyo thuru. Na kese kieria kirwo tarora wone gikujo kiroka gikwifira. Bwana asifiwe sana. Ni tugukinya hau, Ngai itu ni mwihokeku. Gikamerio gikaiganira nda ya mundu, iguru rikuo na kwa ngoma gwikuo niwe uthura. Na ithuĩ tutikainamirira mihianano, tutikahoya Ngai nyeni ariũ na arĩ ithe witũ, tutikambararia ngai cia mbari icio ciago na aragũri na icio cia gũthĩnjĩra mbũri na thungura. Mbũri ciathira mũrĩthĩnjaga thungura nĩ niĩ ndere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tareke gucokere kamũraini gaka ga gatano. Nao athuri aria umwakinjira no aririkanio athuri aria umwakinjira tiga kurira. Ona yo ngigwo mundu na guthaitha tiga kurira, ithe ndugugitira murore wega no kegiria maithori. Gacifo yakwa neo irwo tiga kurira. No mundu kuriraga ri ndu ndacokagia uthio no mo hau no andu a Ngai maucokagia hau nigetha mone wega. Amen. Tiga kurira John tiga kurira, Johana tiga kurira, na agitiga kurira riu agithikiriria. Na nikiaroiga athuri aria nguonete haria ri na ndacoka ndoni ucio mbenya iria imuoyo ri umwakiaria. Nao athuri aria umwakinjira tiga kurira atiriri muruthi uria wa muhiriga wa Juda, thune ria ya Daudi we ni atoranetie agakihota kuhingura buku iyo amethure tutembe tuu mugwanja twayo. Haleluya. Nitoiguanira wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndĩmwendete. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Rekei tũtũrĩre Ngai, rekei tũrĩithio nĩ Ngai. Ngacokia ngatho nĩ arĩa mekũruta sadaka ciao. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka cianyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice cianyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa 10% yanyu iria murutite na iria mukuruta. Ngai uyu aromurathima, Ngai uyu aromuongerera. Aria mahuthirite thimu ici, aria mahuthirite pay bill number na aria mahuthirite account number ya kanitha Theophilus Church, Ngai witu aromuturia na Ngai witu amwike maundu manene. Nituguthie haraihu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na we uhaririirie kuruta igongona riaku, kuruta sacrifice yaku, kuruta muhothi waku, ruta utekunegena. We uhaririirie kuheana indo ciaku nyumba-ini ya Ngai, heana utekunegena. No heana indo nyingi. Saitani eciragia to tangiheana. Ta heana umuonie indo icio wina cio ni cia Ngai na no uheane utigwo utari. God bless you. Bye bye.
mathĩ manyu mwamarathimithia he Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.